Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma mbere ma Paũlũ kũrĩ Akorintho, 6, kamũhari ka ĩmwe nginya ga 11. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũmwe wanyu ũhĩtĩirie ũrĩa ũngĩ-rĩ, no akĩgerie gũthiĩ kũrĩ andũ arĩa matetigĩrĩte Ngai nĩguo mamatuithanie ciira, handũ ha gũthiĩ mbere ya andũ arĩa aamũre. Kaĩ inyuĩ mũtooĩ atĩ andũ arĩa aamũre nĩo magaatuĩra andũ a gũkũ thĩ ciira? Na angĩkorwo nĩ inyuĩ mũgaaciirithia andũ a gũkũ thĩ-rĩ, githĩ mũtikĩrĩ na ũhoti wa gũtua maciira marĩa manini? Kaĩ inyuĩ mũtooĩ atĩ nĩ ithuĩ tũgaatuĩra araika ciira? Ĩ maũndũ ma mũtũũrĩre ũyũ-rĩ, githĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũmaciira makĩria? Nĩ ũndũ ũcio, kũngĩkorwo na mũndũ wanyu ũhĩtĩirio maũndũ-inĩ ta macio-rĩ, no mũthuure o na andũ matangĩtĩka kanitha-inĩ matuĩke a kũmũciirithia? Ndoiga ũguo nĩguo ndĩmũconore. Kwahoteka atĩa atĩ thĩinĩ wanyu gũtirĩ mũndũ mũũgĩ ũngĩhota gũtuithania etĩkia erĩ ciira mangĩhĩtania? No handũ ha ũguo-rĩ, mũrũ kana mwarĩ wa Ithe witũ atwaraga ũrĩa ũngĩ igooti-inĩ, na nĩ igooti-inĩ rĩa arĩa matetĩkĩtie. Gũkorũo mũrĩ na maciira gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ kuonania atĩ nĩ mũhootetwo biũ. Githĩ ti kaba mwĩtĩkagĩre gwĩkwo ũũru? Githĩ ti kaba mwĩtĩkagĩre kũheenio? Handũ ha ũguo-rĩ, nĩ mũheenanagia na mũgekana ũũru, na acio mwĩkaga ũguo-rĩ, nĩ ariũ na aarĩ a ithe wanyu. Kaĩ inyuĩ mũtoĩ atĩ andũ arĩa aaganu matikagaya ũthamaki wa Ngai? Mũtikanaheeneke. Gũtirĩ ahũũri maraya, kana ahoi mĩhianano, kana itharia, kana arũme arĩa metuaga taaka, kana arũme arĩa makomaga na arũme arĩa angĩ, kana aici, kana andũ arĩa akoroku, kana arĩĩu, kana acambania, o na kana atunyani, makaagaya ũthamaki wa Ngai. Na ũguo nĩguo amwe anyu mwatariĩ, no nĩ mwathambirio na mũgĩtherio, na mũgĩtuo athingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo, o na nĩ ũndũ wa Roho wa Ngai witũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 149, narĩo icokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani nĩ aiguaga wega nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ gĩake, Mwathani nĩ aiguaga wega nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ gĩake. Aleluya! Ĩtĩkai kũinĩra Ngai rwĩmbo rwerũ, mũkĩmũkumĩrie kĩũngano-inĩ kĩa arĩa me ũiguano nake. Isiraeli ta nĩakenere ũcio wamũmbire, ciana cia Zayuni nĩicanjamũkĩre mũthamaki wacio. Icokia, Mwathani nĩaiguaga wega nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ gĩake. Nĩmakumie rĩĩtwa rĩake rwĩmbo-inĩ, nĩmaine mamũgooce makĩhũraga tũhembe na inanda cia mũgeeto. Tondũ Mwathani nĩ aiguaga wega nĩ kĩrĩndĩ gĩake, arĩa ahooreri nĩamagemagia na igemia rĩa ũhonokio. Icokia, Mwathani nĩ aiguaga wega nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ gĩake. Acio maiguaine nake ta nĩ makene mũno nĩ ũndũ wa riri ũcio wake. Nĩ makũngũyagie o na me morĩrĩ-inĩ mao. Mĩmero yao nĩ yumage ũgooci wa gũtũũgĩria Ngai. Hau nĩ gĩtĩo kĩheetwo arĩa othe me ũiguano nake. Icokia, Mwathani nĩ aiguaga wega nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ gĩake. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Mũgaathera ta njata thĩinĩ wa thĩ, amu nĩ mũtambagia kiugo kĩa Ngai. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka, 6, 12 nginya 19. Hĩndĩ ĩyo Yesu agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya, Nake akĩraara kuo akĩhoya Ngai. Kwaroka gũkĩa, agĩĩta arutwo ake, agĩthuura 12 kuuma harĩo, akĩmeeta atũmwo. Simoni ũrĩa aatuire Petero, Anderea mũrũ wa nyina, Jakubu na Johana, Filipu, Bartholomayo, Mathayo, Toma, Jakubu mũrũ wa Alufayo, Simoni ũrĩa wetagwo Zelote, Judas mũrũ wa Jakubu, na Judas Mũisikariota ũrĩa wacokire kũmũkunyanĩra. Na rĩrĩ, Yesu agĩikũrũka kuuma kũu kĩrĩma-inĩ ena atũmwo acio ake 12, akĩrũgama handũ haraganu ena arũmĩrĩri gĩkundi kĩnene mũno na andũ aingĩ kuuma bũrũri-inĩ wothe wa Judea, Jerusalem na matũũra ma Turo na Sidoni marĩa maarĩ rũteere-inĩ rwa iria, nĩmokire kũmũthikĩrĩria na kũhonio mĩrimũ yao. Ona arĩa maathĩnagio nĩ ngoma nĩmokire, nake akĩmahonia. Na rĩrĩ, andũ othe arĩa maarĩ arwaru nĩmageragia kũmũhutia, nĩ ũndũ hinya nĩwoimaga harĩ we ũkamahonia othe. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu atanathuura atũmwo ake, ambire kũhoya. Ũyũ nĩ ũrutani mũnene mũno kũrĩ ithuĩ, atĩ tũtuĩke ahoi Ngai, tondũ mahoya matũnyitithanagia na Ngai na magatwĩkĩra hinya nĩguo tũhote kũrũmĩrĩra na kũhingia wendi wa Ngai. Tũngĩaga bata wa mahoya, mũtũũrĩre witũ ũngĩkorwo wĩ mũgagayu na ũtarĩ na mwerekera. Tũrogĩtuĩka a gũtũkia Mwathani witũ Yesu Kristo, na tũhoyage kaingĩ ma twĩna wĩtĩkia na ũkirĩrĩria, tondũ Ngai ndangĩtũconora. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.